Samson Lokoi anyitĩirwo Nyahururu muthenya wa Kiumia na ũmũthĩ akinyio igoti-ini. Mucirithania Evans Ngugi nĩetĩkĩririe borithi gũthiĩ na mbere na kũhingĩra Mukuirwo ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 14 tondũ ndarĩ kũndũ o ũyũ aikaraga. Kuringana na mwĩhĩto wa mwena wa thitango, Lokoi aikĩirio ngono Nyahururu, no borithi a ũthuthuria marenda akorwo na nyuki nĩguo ũthuthuria wĩkwo na kinyi. Ombi hii ililetwa kulingana na kifungu cha katiba and also section 36A of the Criminal Procedure Code. Mukuirwo augire atĩ we ndarĩ ũndũ oĩ wĩgiĩ njũragano ya Tristan Voorspuy, akiuga atĩ athiĩte Nyahururu gũthũa mwatũ wa njũkĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ borithi. Voorspuy nĩwe mwene kambuni ya Luxury Safaris na oragirwo tarĩki 5 mweri ũyũ akĩrora nyũmba ciake iria ciacinĩtwo nĩ mĩitũ. Cira ũyũ wa Samson Lokoi ũgathikĩrĩrio tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV. Jetagwo Muthoni wa Mukiri.